Kũringana na athondeki a irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ, kuongerereka gwa thogora gũcũngĩrĩirio nĩ kuongerereka kwa indo iria mahũthagĩra gũthondeka, makiuga ona gũtuĩka mabũrũri matiganĩte nĩ makoretwo makĩamũkĩra mbura ya gĩthimi kĩa igũrũ, mathogora maya mathiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria arĩmi kũremwo nĩ kũgũra. Tuge mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ oro ũyũ, no tũragĩciragia hihi nĩ tondũ wa magetha ma indo ta sunflower, soya, cotton gũkorwo marĩ thĩ. Ona gũtuĩka indo nyingĩ ikoragwo ikiuma nja wa bũrũri ta Malawi na Zambia, athondeki maugĩte marekũĩra ciaca cia kĩũteti nĩcio icũngĩrĩirie kwambatĩra kwa mathogora, makiuga ciringi ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩcokete thĩ na njĩra nene ĩkĩringithanio na ndora, na ũguo gũtonyia indo gũkũ bũrũri-inĩ gũgakorwo kũrĩ na ũritũ mũnene. Wholesale dealers raw materials, uria maragura raw materials nao magatutambĩria ithuĩ tũrĩ manufacturers. Twatambĩria ithuĩ tũrĩ manufacturers twambĩte ku absorb mathĩna macio ma thogora kũhaica, no rĩu kũrakinyire handũ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na ithuĩ tũrahambĩria arĩmi mathogora ma irio cia ndĩri, cia ngũrwe, cia ngũkũ na kĩrĩa kĩngĩ gĩthondekagwo kĩgemanie na irio cia mahiũ. Kĩhara Gathua ũrĩa nĩ ũmwe wa athondeki a irio cia mahiũ nĩ orĩtie thirikari gũthomithia arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ njĩra cia kũrĩma mĩmera ĩrĩa ĩngĩrĩyo nĩ mahiũ ithenya-inĩ rĩa kũgũra mabũrũri ma nanja, akiuga ũyũ no ũndũ ũmwe ũngĩkũria bũrũri wa Kenya, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Thika Wainaina Wanjangũ. Arĩmi magĩte kũheo incentives nĩ thirikari, ũgakoraga mũrĩmi ũcio ona arĩ marĩ thogora wa kũrĩma sunflower gũkũ Kenya ũrĩ igũrũ gũkĩra ĩrĩa ĩrauma na bũrũri-inĩ wa Tanzania. So nĩ thirikari na Ministry ya Agriculture especially ĩcirie ũhoro wa kũhe mũrĩmi wa Kenya incentive nĩgetha ahote kũrĩma large scale. Economy ĩrĩ gũthiĩ na mbere na thĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũgĩtia indo na nja maita matatũ mũrĩa ũratũma na nja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.